Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Kĩhoto Naivasha. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa iria aikari a kaũntĩ ya Naikuru magũmĩirwo makĩria nĩ thĩna wa kũgaca magego. Cemania na Francis Wachira, mũikari wa Kĩhoto. Kuma arĩ mũnini, maĩ marĩa matũrĩte mahũthĩrĩtwo kwao mũciĩ nĩ ta maya arataha, maĩ ma irima. Kũringana na ũthuthuria, maĩ maya makoragwo na cumbĩ tondũ maumaga irĩma-inĩ iria ituthũkaga. Cumbĩ ũcio nĩguo ũcokaga kũrĩa magego na kũmahania ta maya ma Wachira. Twakorire aciari aitũ magĩtaha maĩ maya. Rĩrĩa matahaga maĩ maya nĩ mathũkagia maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bones, magego. Ta rĩu ũngĩrora maya makwa, ũguo nĩ gũthũka mathũkirio nĩ maĩ maya fluoride yamo. Kũringana na Wachira, gũtirĩ mũndũ wa nyũmba yake ũtahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Makinya manini tu kuma haha nĩ cukuru wa Lakeview. Gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa arutwo nĩ agacu magego. Kũringana na arutani cukuru-inĩ ĩno, mũrutwo ũrĩa ũtarĩ mũgacu magego nĩ ũhũthũ akorwo arĩ mũki wa Naivasha kana kwao mũciĩ gũtinyuagwo maĩ ma irima. Nĩ ũhoro wa kĩeha kũigua atĩ ciana ici nĩ ciĩnyararĩte na cigakinya handũ ha kwĩyona ta irĩ njong'i nĩ tondũ wa kũgaca magego. Ona makĩaria maragia rĩngĩ manyitĩte kanua kana mehagũrĩte mwena nĩguo matige kuonekana magego ũrĩa mao ũrĩa mahuana. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ona mage gwĩka wega irathi-inĩ tondũ esteem yao nĩ ĩkoragwo ĩcokete thĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ wa magego Irũngũ wa Wangarĩ, mwana ambagia gũthũka magego o arĩ nda ya nyina, angĩkorwo nyina arahũthĩra maĩ ta maya marĩ na cumbĩ mũingĩ. Rĩrĩa mwĩrĩ ũrathondeka ihĩndĩ na igego, ũkoragwo ũkĩgucia calcium nĩgetha ũthondeke ihĩndĩ rĩega. No fluoride rĩrĩa yoneka ĩ nyingĩ thakame-inĩ rĩ, fluoride nĩyo ĩgucagio rĩu mbere, calcium ĩgatigwo nja. Kwoguo kumia ciumia ithathatũ, mũciari ũcio akoragwo akĩanjia kũheana fluoride nyingĩ he mwana ũyũ. Thĩna ũyũ ti mũnini Tondũ wanaigua kwagĩte mwanake ona kana mũirĩtu ũngĩoywo kwa jeshi kuma gũkũ Naivasha nĩ tondũ wa kũgaca magego. Gũkĩrĩkana atĩ magego moru monanagia ũhinyaru wa mahĩndĩ. Icio ti ng'ano tondũ Nelius Muthoni ti rĩmwe anageria kuoywo mbũtũ-inĩ ya mbirarũ no akagwa kĩgerio kĩu. Nĩ ndathiĩte kũgeria kwa jeshi rĩrĩa twathiaga recruitment Naikuru na nĩ ndakorirwo ndĩ disqualified nĩ ũndũ wa magego tondũ nginya kwĩ mangĩ marĩ menjeku, menjekete makamburu. Ruo rũrĩa aiguire rwa kũũrĩrwo nĩ mweke ũcio nĩruo rwatũmire ethe ũrigitani wa gũthambio magego. Ndaiguire ndĩ discouraged mũno ũru mũno, ngĩigua ndemena no ngĩ take heart ngĩra Ngai andeithie tu na njĩra ĩngĩ. Kũringana na ũrĩa matũ maitũ meiguĩrĩire, mũirĩtu wa Naivasha arĩ hatĩka-inĩ ya kwaga kwendwo nĩ mwanake wothe wĩtĩkĩtie atĩ ũthaka wambagia magego-inĩ. Mũirĩtu nĩ ũrona e mũthaka na gũkũ kũngĩ guothe, no magego wamũrora, nĩ athaka biũ, no wamũrora magego, ona ũrĩa ũgwĩciragia ũgakora tiguo. Airĩtu a Naivasha niĩ ndĩmaiguagĩra tha biũ, nĩ tondũ nĩ ũkuona mũirĩtu nĩ mũciare wega na akombwo wega biũ nĩ Ngai, no akinya kũhingũra kanua gake ũkamũiguĩra tha. Cari ciendaga mũndũ ũra smile. Aikari aingĩ a Naivasha manyuaga maĩ ma irima ta rĩrĩ o kuma mĩciĩ-inĩ o nginya macukuru-inĩ. Rĩu aikari aya maikarĩte marorete thirikari igũrũ o nginya rĩrĩa ĩkamarehera maĩ matheru nĩguo mehererwo nĩ thoni cia magego magacu. Nyitanĩra na niĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ mũthenya wa rũciũ tũkĩmũrĩka makinya marĩa aikari mageretie gũkinyũkia nĩguo matorie thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaũra.